Kaunti itũ ya Naikuru, mũndũ ũrĩa ũmĩtetagĩra kuma na kũrĩa kũrĩ Soi gũka kinya Naivasha, kuma kũndũ gũgwĩtwo Subukia na kũrĩa kĩanda wa Seges, ũke kinya Maĩ Mahiũ, ũthiĩ kinya Mau Narok, mũndũ ũrĩa icio yothe ĩngiumĩra ya kaunti wagĩrĩirwo kũrũgama na kũmĩtetera ti ũngĩ nĩ nĩ senator. Senator, tondũ governor nĩ executive. Governor akoragwo na Ikuru akĩruta indo, akĩruta wĩra thĩinĩ wa county, no mũndũ ũrĩa ũtũmagwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi atetagĩre county nĩ nĩ senator. Wĩra wa kerĩ wa senator nĩwe ũthondekaga mawatho mothe makonainie na maũndũ ma county: watho ũkoniĩ ũrĩmi, watho ũkoniĩ ũgima wa mĩĩrĩ, watho ũkoniĩ maĩ, watho ũkoniĩ mabarabara. Macio mothe nĩguo mahĩtũke no kinya mahĩtũke mbunge ya Senate. Na warora ta rĩu kaunti itũ ya Naikuru, ona watho ũkoniĩ biacara, kaunti itũ ya Naikuru ĩna ũrĩmi, ĩna ũhoro wa maĩ, ĩna mathibitarĩ, ĩna maũndũ macio mothe marĩa tũngiuga nĩguo backbone ya economy ya Naikuru, nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo senator. Wa gatatũ, na nĩguo wa bata mũno na nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora, nĩ atĩ senator nĩwe ũciraga rĩrĩa ũtonga wa bũrũri ũragaywo, na nĩyo ĩtagwo revenue sharing bill. Rĩrĩa kũratuĩka nĩ mbeca cigana igũthiĩ Gĩthumo, nĩ mbeca cigana igũthiĩ Mombatha, nĩ cigana igũka Naikuru, mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na county akamatetera, akamacirĩra nĩguo magĩe haki yao ti ũngĩ nĩ senator. Na nĩkĩo ta rĩu ũngĩrora kaunti itũ ya Naikuru, kaunti ya Naikuru ũngĩmĩrora thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri, na nĩyo ĩtagwo GDP, ĩkoragwo ĩrĩ namba 2 harĩ ũtonga wa bũrũri, na kĩrĩa ta kuga ĩrutaga 6.7% ya GDP. Ĩndĩ mbeca iria tũheagwo ikoragwo ciĩ nini mũno ũkĩringithania na kĩrĩa tũrutaga. Koguo nĩ hagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩmenya atĩ kaunti itũ ya Naikuru nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteterwo yongererwo mbeca iria ĩheagwo ta birioni 10, whereas ũngĩka ithabu rĩega yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo birioni 21. Tũheagwo nuthu ya mbeca iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheo. Koguo nĩ tũkũbatara mũndũ ra tondũ ũtonga wa bũrũri ũkĩgaywo rĩ, hahũthagĩrwo matrix ithatũ. Ya mbere nĩ kĩ mũrutaga. Naikuru tũrutaga twĩ namba 2, 6.7. Ya kerĩ nĩ population. Kaunti ya Naikuru ĩna andũ makĩria ya mirioni 2.5, nĩyo kaunti ya gatatũ harĩ ũingĩ wa andũ. Ya mbere nĩ Nairobi, ya kerĩ Kiambu, ya gatatũ Naikuru. Wa gatatũ, ũngĩrora kinya constituencies, ĩkoragwo na constituencies 11, nĩyo ya gatatũ. Na koguo warora maũndũ macio mothe, mbeca iria tũkoragwo tũkĩheo ta Naikuru kũringana na ũingĩ witũ na mabataro maitĩ nĩ nini mũno, tondũ andũ aingĩ ũngĩmoria ũhoro wa Naikuru megũkwĩra, "Ah, Naikuru nĩ ĩthiĩte na mbere." Nĩkĩ? Tondũ ageraga highway ĩno ya kuma na agaikũrũka nayo akagera Naivasha, hihi aingĩ magathiĩ mĩkawa ya Naivasha, agacoka akoya bara agakinya Naikuru, agathiĩ onete highway, agathiĩ kinya Rũndiani akarĩkia. Atekũingĩra na Ũngĩmwĩra athiĩ kũndũ gwĩtagwo Eburu one kũndũ gũtarĩ bara, athiĩ kũndũ gwĩtagwo Maera, athiĩ akarore kũu kũu nĩkũ, kũndũ gwĩtagwo Soin, kũndũ gwĩtagwo Waseges, ũmwĩre athiĩ kũndũ ta ward citagwo Kiptororo na Kiptagich, athiĩ akone kũndũ kũu ũrĩa kũhanda, nĩ kũndũ kwagĩrĩirwo kinya gũkorwo gũkĩheanwo hardship. No andũ aingĩ wamoria oĩ o highway. Koguo nĩkĩo ũrekora rĩu mũndũ ona akiugaga, "Ah, no, Nakuru is very developed," no tondũ onaga onaga highway, ndaingĩrĩte na kũu thĩinĩ. Ndaingĩrĩte na kũu thĩinĩ. Na athiĩ mũno agathiĩ Naivasha, agathiĩ iria-inĩ handũ he mĩkawa mĩthaka mũno. No ũngiuma Naivasha aikũrũke na bara ya gũthiĩ South Lake, akinye handũ hetagwo Kongoni, rĩu ahĩtũke, ũmwĩre aingĩre kũndũ gwĩtagwo Maera, nĩrĩo angĩona kũndũ gũtarĩ bara, kũndũ gũtarĩ maĩ, no nĩ kũrĩmagwo mũno, no irio ithũkagĩra mĩgũnda-inĩ. Thengiũ, thengiũ, bwana Karanja, nĩ watarĩria wega mũno, na niĩ na eroreri akwa nĩ twanyita ũhoro wa wĩra wa senator. Ona tuĩka senator wanyu thaa ici, ndikane arakĩruta wĩra ũcio watarĩria. Senator witũ wa thaa ici rĩ, arenda gũtuĩka gavana. Rĩu ndiũĩ kana ngwĩciria sometimes focus ya andũ nĩ ĩthiaga ĩgacenjia. Rĩu ũgĩkorwo wĩ senator, focus yaku nĩ gũtuĩka gavana, sometimes no ũriganĩrwo nĩ wĩra. Na it is not just that, rĩu twĩ senator wa ũno wa kerĩ. The problem ĩrĩa ĩkoragwo ho kaingĩ nĩ atĩ andũ aingĩ mathuragwo me senator atoĩ wĩra wake, agathiĩ na expectation. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa na rĩu ngũthekio na he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, "Wakiri, wathura gĩtĩ gĩtarĩ mbeca nĩkĩ?" Ngĩmũria, "Gĩtarĩ mbeca nĩkĩ?" Kĩnjĩra gavana rĩ nĩ ũranaga funds cia county, MP nĩ arĩ CDF, woman rep nĩ arĩ National Government Affirmative Action Fund, na MCA nĩ arĩ ward fund. Nĩ maheagwo about 30 million every year for the ward. Akĩnjũria, "Gĩkĩ gĩaku gĩa senator rĩ, na gĩtirĩ gĩtirĩ mbia. Ona ndururu rĩ, wathiĩ gwĩka wathiĩ gwetha gĩtĩ? Ngĩkĩmũria nĩ itaragĩthiĩ gwetha mbeca. Wa mbere, No hakorwo hena ũritũ mũno, tondũ senator he wĩra ũngĩ arutaga wĩtagwo oversight, kũrora kana governor mbeca ici wathiĩ watetera wagĩra Nairobi rĩ, warehe Naikuru rĩ, nĩ irahũthĩka ũrĩa ũrĩa ciagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Ũngĩhota gwĩka oversight atĩa angĩkorwo wĩna mbeca ũrahũthĩra nawe? Tondũ ũngĩkĩneo mbeca rĩ, ĩndĩ ũgĩkorwo na project ciaku, nĩ ũkũriganĩrwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight. Koguo nĩguo ũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight, no nginya ũkorwo wĩ detachĩte kana wĩyeheretie harĩ ũhũthĩri ũcio wa mbeca. Ndũngĩkorwo wĩ mũndũ ũreka ũrarora we nĩwe ũreka ithabu na nowe ũrarora kana nĩ rĩekwo wega. We nĩwe ũrathiĩ wetha mbeca, warehe, wahũthĩra, wacoka wathiĩ kwĩyũria kana nĩ irahũthĩka wega. Wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Koguo nĩkuo nĩkĩo wonaga senators aingĩ magathi maikaikaraga makagi mona gũtirĩ na gĩtĩ kĩu, tondũ gĩtirĩ na mbeca rĩ, na hihi aingĩrĩte ena expectation atĩ kĩna mbeca rĩ, ũkaigua rĩu nĩ manjia gũcenjia hakiri ciao. Na no wega ona mũndũ gũtuĩka ambition, no wega rĩ, nĩ wambe ũderive wĩra ũrĩa ũhetwo ndagĩka ĩyo. Thengiũ, thengiũ. Warora, wakiri Karanja, devolution kuma rĩrĩa yokire nĩ tũcenjetie ũndũ ta Kenya? Ũtũũro witũ nĩ ũcenjetie kana nĩ hĩndĩ wathũkire? Ingiuga atĩrĩrĩ, ũma nĩ atĩ devolution nĩ cenjetie, tondũ ũngĩthiĩ counties imwe, no ti counties ciothe. Kũmwe na kũmwe. Kũmwe na kũmwe. I would give a very good example, to be honest, na nĩ wega wa mwega ũcirwo to wa mũru. Ũthiĩ Naikuru for the last 5 years, wone wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngwamba ndĩmũhe ũhoro wa thibitarĩ. Hakĩtwo thibitarĩ ĩmwe Maĩ Mahiũ 150 million, Naivasha ya 300 300 million, Girigiri ya milioni 100. PGH in the last 5 years gũgĩakwo Mother Child Unit ya kĩndũ milioni 700. Kũracoka kũrakwo cancer unit ĩrahũthĩrire 1 billion, na nĩ ndĩku na nĩ hingũre. Njoro kwĩna thibitarĩ ya 150 million. Ũthiĩ Moro kũrakwo ĩngĩ ya 150. Bahati nĩ gwakĩtwo ya milioni 100. Ũngĩthiũrũrũka wone within those 5 years na thoko iria ciakĩtwo na kĩ. Koguo gwĩ kũndũ devolution ĩkate ĩrutaga wĩra. However, no kinya njuge devolution kĩndũ kĩrĩa kĩrekoretwo gĩkĩrehe thĩna nĩ kĩndũ kĩmwe tu. Twadevolvire mbeca ithiĩ mashinani. Tondũ hĩndĩ ĩyo mbeca cia controlagĩrwo Nairobi ciothe, koguo he kĩndũ gĩtagwo ungumania kana corruption. Hĩndĩ ĩyo corruption ya concentratete Nairobi. Rĩrĩa devolution yekirwo rĩ, unfortunately kinya corruption yatuĩkire devolved. Andũ arĩa marĩagĩra Nairobi angĩ magĩikũrũka. Magĩũka kũrĩa macinani. Magĩcirũmĩrĩra macinani. Koguo rĩ, the biggest challenge nĩ ingĩũrio ya devolution nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Corruption. Tũngĩnina ungumania, ngwĩre ũma nĩ atĩ devolution is working. Nĩkĩ? Tene gathibitarĩ ka health center kangĩendire gwakwo, no kinya ũhoro ũcio ũke Nairobi, but now we are able to deal with it kuma Naikuru. Ũkauga nĩ tũrenda gwakwo thibitarĩ Maera, nĩ gathiĩ gakwo. He gathibitarĩ ke handũ etagwo Eburu, nĩ karenda gekĩrwo gatũmĩrwo andũ aruti a wĩra magatũmwo. So ũngĩthiĩ ona nĩ ũgũkora tũbara, ũcoke ũthiĩ gwĩ kũndũ gũkora boreholes nĩ cienjetwo, maĩ nĩ maraconnectĩtwo. Wĩra ti nĩ continuous. What I can tell you is that ũma nĩ atĩ na nĩkĩo Senate nĩyo ĩragwo nĩyo nĩyo ĩsafeguardaga devolution. Wĩra wayo mũnene mũno nĩ gũ-safeguard, kũ ensure atĩ devolution nĩ yaruta wĩra. Nĩ yaruta wĩra. No tũngĩaga, tũtingiuga atĩ devolution ndĩrutĩte wĩra. No tũkorirwo tũkĩhenania. No kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ tũrĩa nĩme nĩtuo tũingĩ mũno thĩinĩ wa devolution. Haya, thank you. No nayo ngarama ya maica, manjĩraga haha, manjĩraga ngarama ya maica nĩ yathire igũrũ mũno, indo ikĩgĩa goro, ũtũũro ũkĩritũha, na amwe nĩ maikagia mũrigo mwena ũcio. Devolution ngarama kũgĩa nĩma ũndũ wa ũcio nĩ ũma atĩ ũtũro, cost of living, one nĩ thiĩte igũrũ mũno. Na ta rĩu warora indo bei, especially for the last 2 months, bei irathiĩ yambatĩte, yambatĩte, yambatĩte. No ũngĩamba ũrore, nyambe njarie cia recently, the cost nĩ it is beyond us, tondũ cost ya ndora gũthiĩ igũrũ ti bũrũri witũ ũtũmĩte. O mũndũ wothe nĩ oĩ ũhoro wa Russia na Ukraine. No hau mbere rĩ, ũtũũro no ũrakoretwo, bei ya indo nĩ ĩrakoretwo ĩkĩambata igũrũ mũno, ĩkĩambata igũrũ igũrũ. No he kĩndũ Kamau njũragia andũ atĩrĩrĩ, 2013 mũrĩmi endagia iria rĩake mbeca cigana? Ciringi 20. Right now, the minimum guaranteed price marona nĩ ciringi 40, na kũrĩ marendia kinya 50. Maita We merĩ. akĩendia rĩake rĩ, the price nĩ ĩthiĩte maita merĩ. Wa kerĩ, nĩ mĩciĩ igana yarĩ thitima ĩtarĩ thitima Maingĩ. na ĩna thitima rĩu. Kwĩ kũndũ gũtarĩ tũbara, kwĩna tũbara. Koguo twagĩrĩirwo tũrore indo igĩrĩ. He kĩndũ gĩtagwo quality of life. Quality nĩ ĩcenjetie kana ndĩcenjetie? Andũ monaga na maguta ma tawa, marona na thitima. Kũndũ gũtarĩ maĩ, kwĩ maĩ. Kwĩ maĩ. Kũndũ gũtarĩ gũtarĩ bara, kwĩna kwĩ bara. bara. Kũndũ gũtarĩ title deeds, Rĩu andũ acio ciĩkuo. nĩ mena title deeds. So quality ya ũtũũro rĩ, nĩ ĩthiĩte yagĩrĩte, no nakĩo kĩndũ kĩagĩra gĩthiĩ nĩ kĩgĩaga kĩ? Nĩ ngarama. O kĩndũ nĩ kĩrĩ ngarama. So that is one of the reasons ũrona atĩ because the quality of life is nĩ ĩra improve, nĩkĩo ũrona the cost Nĩguo. ĩgĩthiĩ igũrũ. However, kũcio nĩ njuge atĩ globally kana thĩ yothe, nĩ ũndũ wa maũndũ maya marathiĩ na mbere Russia na Ukraine, for the last 2 months cost of living ĩthiĩte igũrũ by about 20%. Na ĩyo ndũngĩ attribute that is nĩ tuga nĩ kĩndũ, those are factors beyond us, nĩ maũndũ me mbere Meja meja itũ. Meja wa ũhoti witũ. So nĩ tũhoe na tũgerie kuona ũrĩa thigithigi ĩyo ĩ kũndũ kũu ĩngĩthira, na ĩcoke ĩratuonirie thigithigi ĩyo ĩratuonirie kĩndũ kĩngĩ, na nĩkĩo twatũratugaga twĩ ministry ya industrialization twanjie gwĩciria mũno ũhoro wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo local manufacturing. Tũgĩe na iganda citũ. Iganda citũ, tũthondeke iganda citũ gũkũ, tũthondeke indo citũ, tũtuĩke endia, na nĩo metagwo exporters instead of being net importers. Thank you. Nĩ tũgũka hau ha ũhoro wa iganda, tondũ ndagĩka o yothe mwĩroreri tũhota gũthiĩ kũrĩ ndereti ĩrĩa ĩharĩirio nĩ ceceni cia mohoro, makĩaria na mũtirithia wa Raila Odinga kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Azimio, Mheshimiwa Martha Karua. Nĩ akorwo akĩaria na ceceni cia mohoro cia gũkũ Mount Kenya. Ũguo ihinda-inĩ o rĩothe nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ndereti-inĩ ĩyo. Na thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Lawrence Karanja, ararũgama senator county ya Nakuru na kĩama kĩa Jubilee. Ndagĩka o yothe, wakiri Karanja, nĩ tũgũthiĩ kũrĩa, arabu tũcoke tũke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. No mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, ũrarũgama na Jubilee nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa ndũgame na Jubilee nĩ atĩ ndarora mwena witũ na ndarora kĩama rĩrĩa ndatuire itua nĩ ngũrũgama rĩ, no kinya ingĩathuthuririe na ndore nĩ andũ arĩkũ tũngĩhota gũtwarana. Cira gũitwaranaga ũrĩa imeretie Hĩa. kĩnywete hĩa. Kana njoya. Kana njoya. Ndarora ngĩona manifesto ya kĩama gitũ kĩa Jubilee, mĩbango ya kĩama kĩa Jubilee nĩ ĩraingĩrana na meciria na makwa ta mũndũ, tondũ hau nĩho ndarora ciama icio ciothe rĩ, o kĩama kĩna manifesto yakĩo, Ngĩrora Jubilee nĩ tugĩte wa mbere nĩ tũgwĩciria ũrĩa tũgũ strengthen kĩndũ gĩtagwo devolution. Wa kerĩ, nĩ twarĩtie ũhoro wa kũrũa na ungumania. Wa gatatũ, nĩ twarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mazingira, environment, atĩ ũrĩa tũgũthiĩ tũhande mĩtĩ, tũhakikishe maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ maragĩra. Wa kana, nĩ twarorete ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa tũkũhota kũ improve atĩ tũkorwo tũgĩthondeka tũgĩtindĩka ũgima wa mwĩrĩ na thibitarĩ cikorwo cikĩnenehio such that every region nĩ tũgũkorwo na thibitarĩ nene ĩkũrie Kenyatta. So ndarora maũndũ ma Jubilee ũrĩa ĩrenda rĩ, na ndarora mwena ũcio ũngĩ rĩ, ngĩona niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩrainganĩra mũno na kĩoneki kĩa Jubilee. Koguo nĩkĩo gĩatũmire. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũngĩririkana nĩ kwarĩ na guoya mũno, andũ aingĩ maugaga ĩhĩ anga Jubilee nĩ yakuire, Jubilee nĩ yekire atĩa. Ona, Niĩ ngiuga ca, gĩkĩ nĩ kĩama gitũ na gũtirĩ, tondũ ngĩkĩũria andũ, Jubilee yakuire rĩ? Ndĩarĩ ndwaru, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathi mathiko, ona ĩ atĩ ũigue nĩ ndwaru, nĩ yakua, kana kana nĩ yeitire nĩguo tũgĩthiĩ mathiko mayo. Jubilee ĩrarĩ kuo, na ũrĩa mũtongoria witũ wa bũrũri augire, for the last 5 years Jubilee nĩ wĩra ĩrarutaga. Twetereire siasa. Rĩu nĩ hĩndĩ ya siasa, nĩ hĩndĩ tũthiĩ twĩre andũ gatagatĩ ka ma na maheni, tondũ he mũndũ wandĩkire akiuga kĩhoto nĩkĩ, akiuga elements cia kĩhoto nĩ igĩrĩ. Ya mbere nĩ kwaria ma, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene. Thengio, thengio. Kwaria ma, tareke tũigue Martha Karua ndeto iria egũtũhe nĩ hĩndĩ araria na andĩki a mohoro, na thutha ũcio nĩ tũgũcoka studio tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na wakiri Lawrence Karanja. Jeff Kuria. Kĩgoco FM na Muga FM, harĩa hothe mũgambo wa Mũgĩkũyũ ũthikagĩrĩrio, othe nĩ arũgamĩrĩre haha, na nĩ tũkuoya kanya gaka tũnyite Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa ũgeni nĩgetha ageithie athikĩrĩria. Tugicoke twambĩrĩrie ndereti. Karibu sana mheshimiwa. Nĩ wega mũno. Ndiũĩ kana karibu nĩ Gĩkũyũ. Nĩndamũgeithia inyuothe athikĩrĩria na ngĩmũkethia na gĩgĩcũgũ tugaga nĩ twamũkethia. Twakethika. Asante. Tutegũte mahinda, tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩũria-inĩ gitũ kĩa mbere. Ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano na nĩ tũronire mheshimiwa Raila Odinga akĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa megwĩkwo thĩinĩ wa thikũ 100. Na kaingĩ twanona andũ makiuga nĩ megwĩka maũndũ in the next 100 days na gũkoranio kana nĩ possible. Rĩu kĩũria kĩrĩa andũ maroria nĩ atĩrĩrĩ, ciĩranĩro icio ciothe point kĩndũ 10 rĩ, nĩ ikũhotekeka under your leadership mwena mheshimiwa Raila Odinga? Twĩna ma nĩ ikahotekeka na nĩ tũkageria ũrĩa twabota. Na rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũngĩririkana twĩna captain wakwa Raila Odinga twarĩ thirikari-inĩ ya Kibaki na twarĩ na ciĩranĩro. Hĩndĩ ĩyo President Kibaki arĩ na ciĩranĩro cia thikũ 100, imwe itionekaga ta ingĩhotekeka na nĩ ciahotekekire. Na no ndirikanie athikĩrĩria kĩranĩro gĩa gũkorwo ciana ikĩthoma itekũrĩha primary kĩonekaga ta kaũndũ gatangĩhotekeka. Nugire ona atarĩ arebĩta kĩthurano kĩanĩrĩrwo na nĩ kwahotekekire. Reke njuge atĩrĩrĩ, vandũ bothe andũ mena wendi na kĩrĩndĩ nakĩo gĩgakorwo kĩna wendi ũcio, nĩ kĩraba thirikari support, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Na arĩa mangĩremwo nĩ kũbinga kĩrĩndĩ nĩ gĩgatarĩrua na gĩtarĩrue twakinyia ba. No maũndũ aya tũreranĩra nĩ maũndũ mathugundĩtwe nĩ ataalamu arĩa tũceretie magũtũtethereria kũthondeka mĩbango, na nĩ tũĩ nĩ maũndũ tũkabota na nĩ maũndũ mekũhotekeka. Koguo andũ a Kenya matũbe kura ciao, moĩ twĩna wendi, tũrĩ andũ a wendi mwega, na nginya onamo matũ support maũndũ aya nĩ magekĩka. Ũguo mũingĩ ũikare wetereire atĩ in the next 100 days muoya thirikari, ciĩranĩro nĩ mũgakorwo mũkĩhingia. Ĩĩ, tũgakorwo tũkĩhingia. Asante. Mheshimiwa, nĩ njĩtagwo Gatonya wa Mbũgua wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere kiumĩte kwĩ mũthikĩrĩria witũ kũrĩa Keno aretwo Tabitha, na aranjĩra geithia Mheshimiwa Martha ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ, project iria itegũkorwo irĩkĩte President Uhuru akiuma wabici-inĩ ta hihi project cia barabara, no mũtũhe hakikisho atĩ project ta icio nĩ ikarĩkĩrĩra, tondũ twanona kũndũ ũkaigua mũmbunge nĩ auma, mũmbunge ũngĩ aingĩra, ũyũ waingĩra akamba kwaga kũrĩkia project cia ũrĩa ũngĩ igacitora irũgamĩte oro ũguo. No mũtũhe hakikisho project ici nĩ ikamũrĩkwo mheshimiwa? Kĩũria kĩu nĩ kĩa bata tondũ kwĩna mĩrandi mĩingĩ mũno yambĩrĩirio tene ĩtarĩkaga ya county government na ingĩ cia national. No nyende kũmwĩra thirikari itũ ĩkebanga tũmenye nĩ irĩkũ ikwambĩrĩrua, tondũ ciothe itingĩrĩka ndagĩka o ĩmwe, nĩ nyingĩ mũno, no nginya tũgĩe na mũtaratara wa gũciĩrĩkia. Project yothe ĩtiganĩrue kana nĩ county government kana nĩ CDF kana nĩ thirikari nene, icio nĩ mbia cia mũingĩ tuigĩte tũgata. Twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtaratara wa kũrĩkia mĩrandi, mbeca icio ikorwo nĩ cia gũtethereria mũingĩ na makĩria mabarabara. Ĩĩ, nĩ tũkarĩkia. Kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ ngĩrĩkia mũhecimiwa, kwĩ mĩbango mĩingĩ ya thirikari ĩrerwo nĩ ĩkaninwo ta mũbango wa gĩthomo wa CBC, no tũiguĩte gũkĩrwo ũhoro wa reri ya SGR. In your view mheshimiwa, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩkorwo ho wa kũnina mĩbango ta ĩno ya thirikari? Gĩa kerĩ, CBC nĩ tũĩ kwa mũhiano nĩ ĩkoretwo na tũmathĩna ta haha, mĩbango ĩno ya thirikari ĩrĩa mũgathiĩ nayo na mbere mũgeka atĩa kũmĩgacĩrithia? Nĩ ũĩ CBC nĩ mũbango wa kĩthomo mwerũ na nĩ bĩndĩ ũrambĩrĩria. Thirikari ĩrathenga ĩngĩ ũke, thirikari ĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thirikari ĩragwo ĩtĩrũgamaga, no gũthiĩ ĩthiaga na mbere. Kĩrĩa gĩcenjagia nĩ arĩa maikarĩire itĩ, no thirikari nĩ ĩmwe. Kwoguo mĩbango ĩrĩa ĩku ta rĩu tũtingĩũka tuge thirĩ wakobetwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩku tũtikũrĩha. Thirikari yũkaga ĩgathiĩ na mbere, akorwo kwĩna cira mũgathiĩ na mbere na gũcira. Kwoguo mĩbango ya CBC ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩrikagĩrio, na tondũ ĩno nĩ thirikari ya kwaranĩria na kũthikĩrĩria andũ, Ungikorwo kuri undu urenda kurungwo kana meciria meru, tuguthi na mbere na kwaraniria na muingi na stakeholders na kumenya uria twagiriwe ni gwika. No nyende andu manyite ati thirikari itirugamaga, ni ta thaa thaa ona wakoma ikoragwo igithi na mbere. Thirikari nayo ona guoka andu eru, thirikari ikoragwo igithi na mbere. Yes. Ibwega, mbitagwo Mawira Ntutu Mwari wa Meru FM. Ndina kiuria gia corruption. Nĩ twigĩtue kĩrĩ campaign yenu ibugĩte mantu ja maingi muno na ibuije na aria mbeca cia Kenya ciũragĩra nĩ kĩrĩ corruption. Ankwenda kũũria nĩ mbi thirikari ya Azimio ĩkathithia nkũrani na thirikari ingĩ kenda tukathiria corruption, tukimenyaga nĩ thĩna ĩnene sana aja Kenya. Nĩ tuonete magamba kana macira ja maingi muno ja anti corruption jaremerete koti. Ituonete antu baba nene bara bakugwetanirwa na corruption, lakini still no twitite na mbere gukujira thina eje kimbaga. Tukionaga inya nkusanio katigati ka andu ang'ira irwaga na corruption. Nĩ mbi thirikari ya Azimio ikathithia nkurani na thirikari ingi tuthiria corruption. Kiuria kiu ni kia bata tondu corruption niyo igiragia maundu mothe mekike. Ni iratuma ciana citu ciage kugĩa na gĩthomo kĩega, nĩ ĩratũma twage kũgĩa na ũrigitani mwega thĩinĩ wa mathibitarĩ, ona mĩrandi ĩmwe ĩraga kũrĩka nĩ ũndũ wa ungumania. Mbeca ibeanĩtwo ĩrokaga kũrutwa kana bill i exaggerated. Ndingĩenda kũmũririkania atĩ twanarũa mbara ĩno ya corruption na tugakorwo na progress kana ĩgakorwo nĩ tũratoria. Mbara ĩno ĩbataraga arĩa me thirikari-inĩ makorwo na wendi mwega, na ndakwĩra twĩna captain wakwa Raila Amolo Odinga, twĩna wendi mwega wa kũrũa na corruption. Na mũingĩ wa Kenya tũraũria ibinda rĩu rĩakinya mwambe mũtũbe kura twĩkarĩre, na ibinda rĩu rĩakinya mũtũnyite mbaru tũrũe na ungumania. Ĩno nĩ thũ nene ya Kenya, na ndĩrenda kũririkania andũ a Kenya thirikari ya Mwai wa Kibaki yaingĩra, andũ a Kenya marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ thirikari ĩyo nĩ ĩkũrũa na ungumania, na andũ a Kenya nĩ matethirie thirikari na njĩra nene mũno. Ndirikanaga atĩ ona gũcokia ngoroba ĩrĩa itũ ĩtagwa Kenyatta International Conference Center nĩ mũingĩ, ti cira twathire igoti-inĩ, mũingĩ wĩingĩrire ũkĩruta andũ arĩa marĩ thĩinĩ na ũtianathũkia ona ndirica na rĩmwe, na ũtiana bũra kana ũkĩguraria andũ arĩa marĩ thĩinĩ, wamarutire wega ũkĩmĩiga nja nyũmba ĩkĩnengerwa Minister wa Information bĩndĩ ĩyo Raphael Tuju. Nĩ ngũririkana borithi ikĩracimicwo nĩ mũingĩ, na nĩ borithi ina mĩcinga igacokia mbeca iria mekuoete barabarani. Nĩ ngũririkana mũingĩ wa Kenya makiuga kaba mathii magũrũ rĩrĩa matatũ yaregire Michuki rules. Mũingĩ wa Kenya rĩrĩa marĩona signal na mone kweli thirikari ya Raila Odinga nĩ ĩrarũa na corruption, ndĩna ma nĩ magatũnyita mbaru. Gũtĩ mũndũ ũkenaga athiĩte obici-inĩ akambĩrĩria kũthiũrũrũkua vandũ va kũbingĩrua. Nĩ tũkarũa na corruption tondũ nĩ ũndũ tũmenyete atĩ tũtangĩka ciĩranĩro citũ igũkorwo i cia bure. Na nĩkĩo ndĩrera mũingĩ wa Kenya, mũndũ wothe ũraboya gĩturwa ũtarakwĩra akarũa atĩa na corruption, ũmenye icio nĩ ciĩranĩro cia kanua. Ririkana twĩna mathirĩ ma kũrĩba maritũ, no tondũ nacio mbeca iria ciũraga na corruption nĩ gĩcunjĩ kĩa ithatũ we budget ĩrĩa tũbangaga. Tũngĩgirĩrĩria mbeca icio, ona ũũ tũrauga nĩ tũrĩbeanaga 6,000 o mweri kwĩ bamĩrĩ iria ina ũthĩni wa thĩ. Mbeca cia kũba bamĩrĩ icio mwaka mũgima nĩ thĩ ya bilioni 150. No Auditor General kana mũtari wa mathabu mũnene wa thirikari egũtwĩra mbeca iria ciũraga na ungumania nĩ makĩria ya bilioni 800 o mwaka. Ta kĩone tũngĩbinga ĩyo mĩberethi, mbeca nĩ cioneka to cia kũrĩba to cia kũba bamĩrĩ iria ina ũthĩni mũnene kĩndũ gĩa kwĩnyitĩrĩra nĩ nginya cia mathibitarĩ, nĩ nginya cia kĩthomo kĩrĩa tũruga, na kwĩ mbeca ingĩ nyingĩ ibũthagĩrwo ũru na ingĩ ikĩiwa outright. Twĩrũmĩte kĩni tũkuga tũkũrũa na ungumania na tũkoria andũ a Kenya matũnyitĩrĩre nĩguo tũbote gũtua ũtonga wa Kenya wa mũingĩ na tũgagwĩkĩrwo mũhuko nĩ andũ erĩ kana athatũ mageĩtaga bilionea. Thank you mũno makĩria. Njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma Kameme TV. Na ndaigua wagweta ndeto ĩgiĩ ngombo kana mathirĩ, na ica ikuhĩ mbunge ya bũrũri nĩ ĩrakorirwo ĩkĩongerera gĩkĩro kĩa mbeca iria tũngĩkomba ta bũrũri nginya a 9 trillion kuma 9 trillion. Ndeto ĩno nĩ ũretĩkania nayo na thirikari ya Azimio nĩ atĩ ĩgakorwo ĩkĩgariũra na ndeto cia mathirĩ na njĩra ĩhana atĩa, tũkĩona arĩa matũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ngwetire atĩ thirikari ĩtĩkomaga nĩ ta thaa. Thirikari yoka ĩrathiĩ o na mbere nĩ thirikari ĩmwe, no nĩ andũ erũ mekarĩra mathirĩ arĩa mothe makobetwe no nginya tũkamarĩba, tũtingĩbota kũrĩra thirĩ. No candidate wakwa Raila Amolo Odinga nĩ ugĩte wacina tũkuga manifesto-inĩ itũ ũrĩa tũgwĩka na mathirĩ acio, tondũ tũtingĩmorĩra nĩ kwaria na bengi iria itũkobithĩtie matige gũtuĩka makũrĩbwa na ihenya, tũbewe mĩaka mingĩ. Na kĩthũngũ nĩyo tugaga ĩtige gũtuĩka short term, ĩtuĩke long term, na nĩguo tũbote kũmarĩba. Twĩbarĩrie kũruta wĩra ũrĩa wothe wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ thirikari, maũndũ arĩa mega tũthiĩ na mbere namo, marĩa tũngĩgarũra tũgarũre. Na kwoguo maũndũ ma thirĩ, o ta ũrĩa we ũritũhĩirwo nĩ thirĩ ũthiaga ũkaranĩria na bengi yaku, tũkaranĩria namo kĩroko gwakĩa, tondũ kau nĩ kaũndũ ka bata mũno nĩguo tũbote gũtigĩrwo mbeca cia gwĩka maũndũ arĩa tũraria. Ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtetio gũkorwo ĩgĩkomba gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩima a Kenya kanya ga gũkorwo makĩona mĩeke mĩiganu ya gũkorwo magĩthiĩ gũkomba. Thirikari ya Azimio nĩ gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ kana mũtugo ũyũ wa gũkomba gũkomba nginya mabengi ma gũkũ bũrũri? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, gũkoba ti kũũru. Aingĩ aitũ, kana nĩ ngari wĩnayo, kana nĩ nyũmba, ona rĩngĩ indo cia nyũmba nĩ gũkoba tũkobaga, rĩngĩ gwa sacco kana kwa bengi yaku. Gũkoba nĩ kwega na nĩ gũtũteithagia maendeleo. Kĩrĩa kĩũru nĩ gũkoba na ciage kũrutithio wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire, kana gũkobwa ciwe. Na president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akoretwo agĩkaya atĩ kwĩna ungumania thirikari-inĩ, na nginya onake akauga ota auditor general mbeca iria ciyagwo. Ndikwenda kuga nĩ atĩa kũthiaga na mbere thirikari-inĩ, no thirikari ĩkwenda ĩkorwo na ũrũmwe nĩguo ĩkabota kũnyitanĩra thĩinĩ wa mbara ĩno. Na ithuĩ twĩrũmĩte kĩni tũkuga nĩ tũgakorwo na ũrũmwe. Na tanyi mwenyewe nguga atĩrĩrĩ, mũndũ etwa deputy etĩke gũtĩ thukuru ĩngĩkorwo na headmaster erĩ, bũrũri naguo ũtingĩkorwo na president erĩ kana co-president. Ũkoragwo katiba itũ yugĩte gũkorwo na president na deputy, na niĩ ndĩraria waci nguga ndetwa deputy nĩ ngetĩka. Koguo nĩ ndĩramenya wĩra ũrĩa ndĩroria atĩ wa president, njĩtĩtwo nduĩke running mate wa Raila, koguo no nginya ngamũba gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, onake nĩ njũĩ nĩ arĩ mbea gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩakwa. Na tũngĩaga kuiguana, gũtĩ bĩndĩ njagĩrĩirwo nĩ kũthi bau nja ndĩmwĩbandĩre nyambĩrĩrie kũmwarĩria na njĩra ĩtaramenyeka. Barĩa bothe barĩ andũ no ngũrani cia meciria na sometimes ngarari, tondũ nĩ ũgũkiuga opinion yaku, no maũndũ acio marutagĩrwo thĩinĩ wa obici. Mũingĩ ũtĩrenda kũmenya process ĩrĩa mũhũthĩrire mũgĩgakinyia to the decision ĩyo, mwĩkĩre obici, mũingĩ mũkamaretera ũndũ ũrĩa mũiguanĩire. Na nĩkĩo cabinet ĩtakoragwo ĩ mbaratha atĩ nĩ ũkuona ũrĩa marerana nĩ mwena ũyũ nĩ mwena ũrĩa. Kĩrĩa kĩretagwo kwa mũingĩ nĩ itua rĩrĩa mĩiguanĩire manyitanĩire, na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, tũcokie riri na gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri, tũtuĩke andũ a gũtĩana. Ti kuga atĩ ndũngĩkararia, tondũ no ũkorwo na meciria ngũrani, no tũrute mawĩra maitũ na gũtĩana. Ona ta ũũ tũikarĩte thĩ tũkĩaria, korwo tũtiratĩana ona Mĩario ta ĩno ĩtingĩbotekeka, tondũ ndingĩraria ũkaria.